Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi mahinda maya tukunyitanira nawe thiini wa mohoro maitu ma thaa 7 ni mohoro gitau tumenye ni mariku marakunuka ituri itiganite cia bururi gikunyita ugeni nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ati atongoria a kanitha kaunti-ini ya Murang'a ni makomithitie ciiko cia njuragano iria cikoretwo ikihanika kundu gutiganite guku bururi-ini magikuruhania kwambatira gwa ciiko ici na kuhaguka kwa mitugo. Matongoretio ni muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina. Atongoria kidini maugite hena bata muingi kuhimbiria mitugo miega urumwe oro ndumwe na kwaranagiria mahinda kwa mahinda niguo gwithema ngahiha cia kimuci o ndumwe na ngahiha iria iracungirira andu kugera na ngero. Mwandiki witu Alfred Maina no horo makiria. Matiganite guko bururi-ini atongoria kanitha kaunti-ini ya Murang'a meyumiretie na gukomithia ciiko ici iria maugite ciumanite na huku wa mitugo. And all the time matongoretio ni muthikabu kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina maugite he bata muingi kuhimbiria mitugo miega urumwe oro ndumwe na kwaranigiria mahinda kwa mahinda. No njurie andu aria othe makoragwo mena meciria ma guthukia kana kugera andu aria angi ngero mecokere muno. Aria angi nao maigaga makoragwo mena wira wa kuiga thayu nao marute wira wao mathikagiririe muno kuria kungiumira maundu ma muthemba tocio na matikae kwenda ona hanini gutuika compromised. Makiaria hindi ngona ria mitha ya gucokia ngatho thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiharu maugite akinya mabatarite kuhimbiria thayu na uiguano makiuga gwika uu na gukuhukia ciiko ici cia njuragano. No nyende kuria andu othe maheane gitio na kugie na thayu thiini wa bururi witu. Andu mende aria angi na mahe gitio aria angi ni tubataire ta andu guikarania na thayu. No nyende kuga all institutions cietikire gukorwo iki-embrace maundu ma spiritual well-being tondu ni meguteithia especially when we are nurturing our youth. Tungigia na andu metigirite Ngai address ya bururi witu ukorwo wi bururi mwega muno tondu mundu hindi ciothe ageka undu ni arikoragwo na that reflection ya kwiyuria kana is this the will of God na maundu maingi maratuthumbura maybe tutingikorwo namo. Maria mananyitite mirongo wa githomo no macakaite ciiko cia mathukuru gucinwo kuramenyeria bata wa arutwo guthikiririo makaya mao o hamwe na ministry ya githomo ikiurio gukia mitaratara mirumu iria ikuhukia ciiko ici cia wanangiki. No gwenda kwa mweke ukwira ciana citu iririkane ati gutire kiega kiumaga hega ongorwo ni mekwenda gukona wega thiini wa uturo wa nathutha ni wega matuko-ini maya me mathukuru mathie na mbere no go kwina gathina kamwe kana karia kangi mathie na mbere mehinyiririe nigetha mahote guthoma. Ona tugithomaga kana tukiendaga kwa chief academically no nginya ona kimuoyo tukorwo twi well connected kana tukorwo ona kimuoyo ni turarithio especially ni andu aria mekuo the clergy kana tungatiri mwanya mwanya toguo tuona bishop witu wa diocese itu. Kameme TV kuma Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ritoreko ni Alfred Kinuthia wa Maina. Kuma Murang'a tukuingira kaunti-ini ya Kiambu na ni ati ndereti igie kugania kaunti ya Kiambu maita meri no ithiete na mbere na gwakiririo amwe atongoria a Kiambu ya irathiro makinuguna ni kwaga kuigananio guoka ni ukinyaniria wa tabarira ngurani cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kiambu na kuona mahinda ma kugania icigo kuringana na watho ni mahituku. Atongoria acio riu ni mendekithitie muingi wa Kiambu ya irathiro warahuke na ugacagura atongoria ega na makinyanirie ikiro cia kumatetera guoka githurano giukite niguo mahote gukinyirwo ni tabarira cia bata turia mwandiki witu Matthew Ndung'u aratariria.
Itura-inĩ rĩa Mũng'etho Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kĩrĩgĩa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru monganĩte kwaria na mũingĩ na kwĩmathĩra ngumo ya ũtongoria. Atongoria makoya mweke ũkuha mũingĩ wa Kiambu irathĩro kwarahũka na kuonayanagĩria kayo mecagũrĩ atongoria mangĩ makinyĩria tabarĩra cia bata amu itikoretwo igĩkinyanĩrio na ũigananu ũkĩringithania na Kiambu ya ithũĩro. Gavana 2027 ni Mama Simba. Nitakwambia kwa nini. Mimi ukiulizwa kwa nini nataka kuwa gavana, nimechoka kulalamika. Mimi nataka kuja kuleta afya bora. Ukienda kwa hospitali unapata kuna madaktari, kuna dawa na hakuna kulipishwa pesa. Ya pili, ya pili, watoto wetu hawa wote wako hapa wamesomeshwa na Kaimbori Technical Schools, wameenda university. Ile hawana ni startup capital ya kuanzisha biashara, watoke kwa nyumba waende wakafanye kazi. Hii Kiambu yetu tuko na region mbili, na since 2013 when the devolution started, wale watu wanapiga kura mingi ni Thika, Juja, Ruiru, Gatondo North na Gatondo South. Tumepeleka kiti ya governor huko, ya women rep huko, ya senator huko. Ile tumebaki nayo ni MCAs na MP. Na sisi ndio wengi. Ndamuthaitha mureke mundu agucie na kwao. Let us unite. We have numbers, our strength. Tutwe Mama Simba governor. Mũmbunge George Koimburi, mũrani gĩturwa gĩa seneta Kiambu kwa investor na mũteti David Kariuki Ngari magĩtereba ndereti ĩno. Mũnyoteri wa gĩturwa kĩa ũgavana Kiambu Alice Wambui Wang'ang'a akĩoya mweke ũyũ kuga thurwo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ ĩkagacĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makiũrũa matarĩ na mawĩra metherwo ha kwĩhocia. Kiambu East iko na constituencies 5. Ya kwanza ikiwa Thika, ingine ikiwa Juja, Ruiru, Gatondo South na Gatondo North. Sisi ndio tuko na kura zile nyingi. Hao wengine akina Kiamba, pahali tunaita Kikuyu, Kabete, hawana kura nyingi kutuliko sisi. Ramwĩra andũ a gwitũ nyote ambao mko hapa, nyitai mũkanda inyuothe tũgucie gĩtĩ kiuma rũgongo gĩikũrũke na gũkũ kĩanda, tuivuruta ikuja na huku chini. Mimi nimeamua Mama Simba, nitapigana na wewe mpaka tulete hiyo kiti huku Kiambu East. Igoti rĩrĩa rĩrarogotirwo, ile pesa iliokotwa huku kwingine kwa Changarawe, Kware, maduka na nini, tuliokota 660 million. Ukiziunganisha zote zinakuja over 900 million. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na kũngĩ nakuo gĩkundi kĩmwe kĩa ene shares kambuni-inĩ ya Boy Committee nĩ matetetie andũ amwe thĩinĩ wa gĩkundi kĩu arĩa maratabania mũcemanio mũgarũ na itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ igoti. Amebaya rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩmahe ũgitĩri na igũrũ rĩa ũguo ĩng'ethanĩre na andũ arĩa marathiĩ mũgarũ na watho wa igoti wĩgiĩ ũrĩa ithurano ciagĩrĩire nĩ gũtabanio thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Boy Committee na nĩ tũrenda gũthiĩ igoti-inĩ nĩ gwanja matũhe kĩharĩro gĩa gũthiĩ gũthuranĩra tondũ ithuĩ tũtirenda ũhoro wa ungumania. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ tũrĩ ũtheri-inĩ, tũgũka igoti-inĩ matũhe harĩa tũgũthiĩ gũthuranĩra, matũtongorie na matũhe agũtũrangĩra. Ciana citũ tũtirĩ gwa gũciakĩra na nĩcio iranyua njohi bara, nĩo marakua, nĩo maroya indo ciene makĩrathagwo nĩ tondũ nĩ mahũtĩte. Tũrenda Ngai arute wĩra wake Boy Committee, twatũrwo mũndũ kĩrĩa gĩgĩake, ciana citũ cione gwa gũikara, ona ithuĩ tuone gwa gũthikwo, ona tuone gwa gũikara, ciana citũ tũtitige gũkomboraga nyũmba na itige kũraraga mĩtaro. Ũmũthĩ tũgũka nĩgetha igoti rĩheane direction tondũ nĩ tũrĩ application twekĩrĩte ya kũhoya kĩharo secure tondũ igoti nĩ rĩathanĩte mũcemanio no wĩkĩrwo handũ hothe within Kiambu County. Ũguo nĩ twacaririe kĩharo kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ most secure thĩinĩ wa gwitũ, tũkĩona nĩ gĩa Gĩthũngũri. Nĩ tũrenda tũkindĩrĩrwo kĩharo kĩu tũcoke tũheo security. No ũmũthĩ tuoka nĩ twakora application nyingĩ mũno ikũrehetwo. Registrar nĩ arĩ summoned nĩgetha ũkĩheane status cia kambuni na ndegũkĩte na prepared. Na niĩ ndĩrenda Ngai thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe thirikari ĩno.
wakura cia tuwa othe aria makinyetwo migunda yao tondu nie na nie ni ndaiguire ruo muno njigua ruo muno tondu aruti a wira twarutire wira tugaita makorera niguo manungaga uru tukiruta wira ucio wa Osmindi ucio araika wa kuraraja tukahurwo ni heho na ndaturihire we no gutonga thia na mbere na gutonga na kugina kuo hari ta njira ya gutura mieke ya mawira na muno makeria kuri mbeu njithi atongoria a muingi ni moritio kunyitirira thukuru cia kothi cia moko niguo mbeu njithi ingi mahote kwiyandikithia mathukuru-ini macio na mahote kugia na kothi ingi mateithia miturire-ini makiaria hindi ya kuhumbwo thumbi kwa arutwo 450 hamwe nao aria maikaraga barabara-ini ni atongoria aya ni moritie andu a wendi mwega ningi kwiyumiria na kunyitirira arutwo aria mari na nyota ya guthoma kothi cia moko kuona aingi ao matikoragwo na uhoti wa kimbeca wa kumahotithia guthie thukuru. You know, I'm glad we were able to graduate the first cohorts of our 2026 Youth Empowerment Program. We had 1,600 in different technical fields as well as trades. This is the first batch. This is the first cohort that has graduated, 450 of them. We are bridging the gap between the secondary schools and universities. We put a lot of emphasis in pushing our youngsters to go to university. But as you know, with our educational system, there are thousands of young people who fall into the cracks and are not able to continue to university or have no even interest in university studies. But they are talented, they have skills, and these are the people that we are now addressing. This is a very big gap in our empowerment program. IMCA tuko na furaha tele na furaha nyingi sana kwa sababu ya graduation ambayo tumekuwa nayo, na muhimu wa hii graduation ni kwa sababu sisi ni shirika ambalo linashughulika na vijana na kazi yetu ni kuboresha maisha ya vijana. Kwa hivyo tunapenda kushukuru sana Mheshimiwa Yusuf Hassan kwa kuja kwa msaada yetu kusaidia vijana wapate taaluma ambaye itasaidia wao kuboresha maisha yao, kwa sababu hiyo taaluma itafungua milango ya ajira, itafungua milango ya biashara, na kwa hivyo itawezesha hawa vijana kuweza kupata income ambayo inaweza kuwawezesha kuweka bread on the table. So kwa hivyo tuko na furaha sana na tuko na vijana wengi ambao wamekuwa sponsored na mheshimiwa, karibu 350 ambao wamekuwa sponsored na leo wamepata shahada zao. Ceceni ya ukinyaniria wa mathomo ma mathabu na science niyo Semastea ni yambiririe guthomithia maabitha ukinyaniria wa mitaratara ya mathomo thiini wa county uria mari nyabaraga tabarira ngurani cia mathomo maya na maya mokite oriri arutwo aria maingirire grade ya 10 mathiete na mbere kuiyukia pathway ya STEM na gicunje kia 90% ona kuhana uguo thirikari ni yuritio kugacirithia irathi na miako ingi ya mathukuru niguo kuhotithio kinyaniria wa mathomo ma mathabu o undu umwe na science. Yes, so currently we are having the quality assurance and standards officers who are drawn from all parts of the country, and they really help us in monitoring and supporting our STEM programs regardless of their subject affiliations. So we saw it important that when they come, we get to harmonize on how they can support our programs on the ground. And we have taken them through, for instance, what is key, the CBE tenets that a teacher needs to bring out in class, the learner-centered pedagogies, including
ICT integration, use of AI, and mainly how do they give constructive feedback to the teacher. The program that we are running is quality assurance and standard officers training. We call it a training, but actually it's a workshop because it's just 3 days. Yeah, and the expectation is that these are newly employed, so they are joining the service. And these are the people that we use on the ground to quality control education programs. But specifically, our mandate is training teachers on innovative pedagogy. So they assist in monitoring and supporting the programs for semester at the counties. At the same time, we're also looking at being green, coming up and promoting green enterprises, whereby we can also create green jobs for the youths and also women and others, even persons with disability. So for us, that's the opportunity that we are looking for, and looking forward that again in the future we'll still have this being scaled out to across counties, where we support counties to develop county energy plans, and this is part of their actions, even the opportunities that are already captured in the county energy plans. Muroreri ni horo mwega ucio niguo guteithiriria ciana nyingi hote gukinyaniria mathomo maya ma STEM kana pathway ino ya STEM hari mitaratara iri iragikinyanirio. Na tugithie na mbere ni ati nakuo county-ini ya Kirinyaga muingi wa gicigo kia Mwea kia ubunge kia Mwea ni uhinyiririo gugathura atongoria maumite gicigo-ini giki aria mari na utauku wa mathina maria magumeire muingi na mekurehe kihonia. Kuringana na uria wari munini wa Governor Peter Ndabiri kwa ihinda iraya gicigo kia Mwea gikoretwo gitiganeirio hari uthii wa na mbere county-ini ya Kirinyaga kuona atongoria aria marathurwo maumite icigo-ini ingi. Ndabiri akiuga ona Governor akauma gicigo-ini kia Mwea. Wainena wa Kiarie ni mwandiki witu county-ini ya Kirinyaga na niwe ugutuithiraniria ici. Tusikize. Riri kampeini cia iturwa itiganite kaunti-ini ya Kirinyaga inyitite thinga muingi wa gicigo kia ubunge kia Mwea mathiete na mbere na kugucia mwena wao makiuga kura makiria 150 igekirwo kiondo-ini kimwe. Akiaria hindi igongona ria kurukia Mwalimu Martin Mbutu uria wari munini wa Governor Kirinyaga Peter Ndabiri augite kwa ihinda iraya gicigo kia Mwea gikoretwo gitiganirio ari uthii wa na mbere kuona atongoria marathurwo maumite icigo-ini ingi. Na ningiguire andu makiaria aria mekurugamite aba maria maundu mega muno ma Mwea. Ndiramwira uu turikaria Mwea ni twarugamire all leaders aria manathurwo Mwea na tugitua cira ati tutikarugamia andu eri giti kia Governor tondu twaruga mwena uria wa gicigo kwari tumagete giti miaka 15 years kia Governor. Umuthi tungirwa mwena wa Ndia, Theranja Ndia, including Ndia na Central, barabara ciao inyitanite rami niguo kana tiguo guko gwitu Mwea umuthi ona barere moka ni murona tiga kerekeirwo Kamaramu tutingiona gwa kugera. Ungithie mayaka-ini maitu mucere witu turaumiria na karagita negatuika very costly kwa muikari wa Mwea. Ndabiri akiuga githurano giukite ona giturwa kia ugavana gikaiyukio ni gicigo giki akiuria ikari guthuthuria atongoria othe na kumenya kana ni mataukitwo ni mathina ma Mwea. Andu aitu ni tuonetio nduma tukuria iguru ona guku Kirinyaga Mwea ni tukite sideline. Riria ndari deputy governor ndathie mucemanio wa Governor kana wa executive ndiramwira ndatetera Mwea ndera weterere ririo gatuika ngava na ndamwira uu inyue anake itu na iretu aitu andu amwe no ria ni maikaraga thina wa Kang'ara ni oi makorania ni muci uriku utandikirwo mwana no guku gwitu Mwea turaia ni kariku kamwe kandikitwo na guku ni ndiramenya kwina anake matari mawe kana mwena mawira inyu andu aguku. Mwena-ini wake muraniri wa giturwa kia ubunge kia Mwea na tigiti wake makia DCP wa Ngeci wa Rui akiuga gikaiyukia giturwa giki wa mbere wa kurwari gutagikira mathina ma mucere maria magumeire arimi kwa ihinda iraya. I'm a product of the society. Na nikiona ni ndacokire ni ngoragwo na foundation thomithagia ciana
nenda ikarathi nĩ ndendire kũmenya kĩharo kũrahotekeka nĩkĩ na Mwea nĩ kwaremire aciari marĩhage 500. Ndathiĩ ndarora ta auditor, I'm a tax expert kana auditor, nĩ ndĩrathire ndĩrarora audit files cia Mwea, ndirakora 2017 to 2022 Mwea nĩ twatĩire 8 million citanahota kwĩra ciarĩire ciana citũ basarĩ. Ihinda rĩu Wangeci agĩũkĩra atongoria a kabere akiuga nĩ magũithĩtie rwonge rwa gĩthomo na njĩra ya kungumia kĩgĩna kĩa basarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũngĩ nakuo tukirora riboti ya kĩeha nĩ atĩ ũrĩa warĩ minister na mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok, Gideon Konchera nĩ akuĩte. Kũringana na riboti, Konchera arahurũkire ũtukũ wa ira akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital kumana na ndwari ya ihinda iraya. Konchera atungatire ta mũmbunge wa Kilgoris kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na agĩtungata ta minister wa ũthami na wandĩkithia wa andũ hĩndĩ ya thirikari ya mũtigaire President Mwai Kibaki. Atongoria ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ na makĩria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi nĩ mathiĩte na mbere kũmũcakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake, magĩkũra na gũtũgĩria ũtungata wake kũrĩ bũrũri o ũndũ ũmwe na kũrĩ mũingĩ wa Kilgoris na kaunti ya Narok ĩrĩ yothe. We are very sad to announce the passing on of Honorable Gideon Konchera, the former MP for Kilgoris constituency. Honorable Konchera has been unwell since November 2025 and has been undergoing treatment at Nairobi Hospital. On 30th of May 2026, he was admitted after getting an infection. On 12th June 2026, he suffered cardiac arrest and passed away at 4 a.m. His body lies at Lee Funeral Home. And on my own behalf and on behalf of my family, I would like to take this opportunity to convey my very sincere condolences to the family and the entire nation for losing this patriarch that has been able to lead our country for a long time. This morning, His Excellency the President also called and conveys his condolences to the family during this time of very difficult pain. His Excellency the Governor of Narok, Patrick Ole Ntutu, has also conveyed his condolences just after learning of this demise. Honorable Rebecca Tonkei has also conveyed her condolences, and we want to urge the family, the people of Kilgoris constituency, the people of Narok, and the entire country to remain calm, to be strong in the Lord, and to know that in all times the Lord makes us stronger. Tukanyitanĩra na mũingĩ wa bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtigaire Gideon Konchera na Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũca. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.